Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. We mwiroreri gatho cia mwanya mwiroreri au hari ukiri njitikiria ngunyitio geni thiini wa ceceni ino ya Just Kenya TV o ringi thiini wa ceceni ino tugithiginya kule mwena wa Facebook na ngihoka ati gwi thayo wa mothani na kule mwena wa Facebook ndeto nirikitie kwiyumiria thutha wa kire kirerikana ati muini uikaine ta MIRUGI DISHON ndio kana no kemurikani wega uria akorirwo ati kwerekanire Pastor Elizabeth Githinji kana Githingi ni akorirwo agikwira nyumba-ini gwake riu muini ucio uikaine ta MIRUGI DISHON ni akoretio agetherie kana ni atheretio ni DCI hari cira wa giku kiuria kia mutungatiri Elizabeth Githingi uria wakwireire nyumba-ini gwake. Riu uhoro ni urikitie kwiyumiria ni ati Elizabeth ni afangite kwiyuraga na orage MIRUGI. Ndeto ino ndirakurehera kuma kwi page ya mundu gutu Simon Mwangi Muthiora ti akwa ya gwitungira ni ati ni mundu gutu Simon Mwangi Muthiora arekia kumerekereria thiini wa Facebook page yake na ni kurerikana kuringana na Simon Mwangi Muthiora ati kurerikana irio iria ciarehetwo ni mutungatiri Elizabeth Marie na DISHON ciare ndoge. It means ciari cikiritwo poison na MIRUGI ahonokeire gikuo ciarera ni ati uthuthuria wonanitie Elizabeth ati niwe weoragire na ndeto ino ndakwira mwiroreri irikitio ku kurekererio ni mundu gwitu Simon Mwangi Muthiora o uria ni blogger o uria thiete na mbere kurekereria ndomiriri ya mundu gwitu Jeff Mwathi riu ri akoro wewe hau na ni ura doubt importance ya CCTV kana wega wa gukoro na CCTV uria muini ugwitwo DISHON MIRUGI ni tondu kurerikana atiriri footage nini muno ya petrol station niyo ikoretwe kihonokia mundu gwitwo MIRUGI DISHON niondo CCTV footage ino ya petrol station niyo huthikite na detectives nigetha kumenya wira uyu wothe na mundu gwitwo Simon Mwangi Muthiora niyo ete kahinda gaka gucokeria ngatho muno detectives aria makorirwo makitwara na mbere gikuo giki kia mundu gwitwo Jeff Mwathi na maundu maya mothe makirerika atiriri mundu gwitwo Simon Mwangi Muthiora ni akiugite atiriri mundu gwitwo DISHON MIRUGI ni afataire gukorwo agicokia ngatho muno ni tondu wa gukorwo muoyo muthenya wa mothe ni ati ye ahonokeire gikuo thutha wa mundu gwitwo Elizabeth Pastor Elizabeth uria ni mutigaire amureheire irio cirerikana irio ici ciari nguku na mucere na ici cirerikana ati baadaye kuringana na chemist ya thikithirikari irerikana ati ciari ndoge ni ati ciari na poison. Hihi we uhoro uyu rakiwira atia njira thini wa comment section nigukurehera mohoro maya na mangi maingi ndukome mitambo-ini.